Basta le aishira. Basta le ajua bae. Basta gua main basta. Asa ti online. Na mwahera tĩri nĩ mũingĩra maĩ-inĩ, ingĩrai maĩ-inĩ, ehererai tĩri. Leo ni ile siku. Ndũthũri wa hena kĩrimai. Ndũthũri wa hena kĩrima. Coka rĩu tani mũthiũ. Ndũthũri wa hena kĩrima na hau we. Geithia andũ. Say hi. Hi. Sema hi. Tutiri online. Rekodi turarekodi. Ndigeria. Tutigeria. Aba werire. Yes. Habari ya kutoka na Johanna Kemera. Hebu katika eumwe. Kitagirija kija kuhuje iratu cia Nyaresi. Na hivi hapa kitagirija. Mungu wote alikabisa. Hata basta Ngaruiya atoa shati. Period. Unafanya nini na shati? Shati. Hapa. Ate basta Ngaruiya kenda tishati ya ODM. Acha ino ni auga kwanja. Acha tutire live. Tutire live kiria tureka ri. Niko premier. Wote dia na bera. No tuko tuli arata fani by the way. Tuli arata fani. Magĩtuona nĩ tũmagara ithuothe tũgĩthiĩ tũkĩgemia igongona gwanyu. Rĩu ningĩ maratuona magĩtuona kũ? Watamu. Rĩu ningĩ maratuona Watamu. Matiĩ kũrĩa kũngĩ tũgũthiĩ. Reke ndĩmonie maĩ. Maya mothe nĩ maĩ. Maya mothe nĩ maĩ. Oh, tu joga na rua. Joga na rua. Gutiri kindu ona kimwe magwatiri na gutiri kindu ona kinini meyoire. Riria Jesu amakorire akimakora iria-ini, riria amakorire iria-ini akira Petro ndeithia na Amerika mwena nake Petro akira Jesu Amerika nake Jesu akĩarĩria andũ na akĩmarĩria ũhoro wa muoyo-inĩ
na akĩmarĩria ũhoro wa gũgatũũra tene na tene. Baadaye akĩra Petro, "Waraimĩrĩke andũ arĩa ariku mũno." Andũ arĩa ariku mũno. Arĩa maruja makwete nayo. Petro arĩa ariku. Petro akĩra Jesũ. Ũndũ ndũrĩte ndegete tũkatuga tukumothe. Kĩrĩa Ngai ethaga nĩ kĩndũ gĩtagwo obedience. Ngai ndaroraga maũndũ macio mangĩ mothe. Ndaroraga kũhunjia, ndaroraga kũina, ndaroraga kwĩrutĩra, ndaroraga maũndũ marĩa andũ meroraga. Ngai aroraga kĩndũ gĩtagwo obedience. Na arora obedience yaku. Hau no Ngai augaga kumba haha nĩ tondũ Biblia yugaga thĩinĩ wa Isaia, ũngĩthoma Isaia 19 yugaga atĩrĩrĩ, "If you are willing and obedient, mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre, indo iria ciothe njega nĩ cianyu." Na hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩra Petro, "Ingiai merikebu yanyu." Na arĩkia kũmwĩra ingĩrĩaga, na ũmũthĩ nĩtũrabatithia Mr. Maina. Mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu twenda kũmũbatithia na mũtũrĩre wake ũcenjie na ũgarũrũke kuma ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũũraga mũndũ. Na rĩu arĩtagwo Maina mũrathime ti wa mĩgũnda ũyũ. Mũndũ mũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu twabatithia Mr. Maina thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũũri na Ngai Roho Mũtheru. Ũcio nĩ Ngai. Na kĩu nĩkĩo kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa ibuku rĩa John 3 yugaga atĩ mũndũ wothe no nginya aciarwo na maaĩ na aciarwo nĩ Roho, na gũtirĩ ũkona Ngai hatarĩ gũciarwo na maaĩ rĩngĩ. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ na rũciũ tũratinda tũkĩbatithia andũ harĩa Kingdom Seekers. Rũciũ tũratinda kĩbatithio kuma thaa 3. Na mĩaka ĩmwe gũtiga gũkũ. Niĩ rĩu ngũtigwo gũkũ. Niĩ ngwambata ngabatithia andũ. Na ũndũ ũcio ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, kĩrĩa Ngai aroraga no obedient thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. Kũhika no ũhike no angĩkorwo ti wendi na mũbango wa Ngai wahika kĩhiko gĩtarĩ na obedient ya Ngai. Maũndũ mothe marĩa wĩkaga Ngai aroraga kĩndũ gĩtagwo obedient. Ona thĩinĩ wa Saũlũ erire Saũlũ tu, "Thiĩ ũrage mũthamaki wa Agagi na ũrage ng'ombe ciothe na mbũri." No agĩtigĩria mũthamaki wa Agagi na mbũri. Hĩndĩ ĩyo Samũeli akinyire amũrithie, "Saũlũ, nĩ wĩkire ũrĩa wothe Ngai akwĩrĩte?" Nake akiuga nĩguo. No Samũeli akĩmũũria, "Ĩ naguo mwananĩri ũcio ndĩraigua wa mbũri nĩ wake?" Nake akiuga, "Ndigirĩria iganoru." Ngai akĩmwĩra, "Nĩ tondũ wa disobedience yaku nĩndakũrega." Na koguo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndakwarĩria ũmũthĩ atĩ ngoro yaku kĩrĩa Ngai arenda, it is all about obedience. Na Biblia yugĩte obedience is better than a sacrifice. Gwathĩka nĩ kwega gũkĩra igai. Ona noguo kezi yandĩka. Haya. Isiaiga obedience is better than sacrifice. Obedience is better than a sacrifice. Maũndũ marĩa mothe wĩkaga, magongona marĩa ũrutaga, amboreka nĩwathĩkĩire Ngai. Ambotige waitũra ũhoro wa Ngai. Na gwathĩkĩra Ngai igũrũ rĩa maũndũ. Na wee nĩũingĩra mũrata wa Mwathani atĩ Ngai agũteithie gwathĩka thĩinĩ wa Ngai. Ngai etĩkagĩra ũndũ, ndaroraga maũndũ marĩa mangĩ mothe, aroraga o gwathĩka igũrũ rĩa mũtũũrĩre waku. Wathĩka, na Biblia yugaga wenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wathĩke mũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo. I want to address the people from outside of this nation in the mighty name of our Lord Jesus Christ, because naona kuna wazungu, kuna watu wote, na ningetaka ku address this in the mighty name of our Lord Jesus Christ, that obedience is better than a sacrifice. Whatever you do in this world, whatever you do in this universe, and before you do everything, please bring yourself about obedience, because the Bible says obedience is better than a sacrifice. And the book of Isaiah chapter 1 from verse 19, the Bible says, if you're willing and obedient, you shall eat the best of the land. So kama unataka kukula mema ya dunia, Mungu kile anaangalia ni kitu ambacho kinaitwa obedience. Are you obedient with God? Are you obedient to do the perfect will of God? Are you obedient? Mungu akikwambia saa hii nataka ufanye hivi, nataka utekeleze hivi, are you obedient to do so? Because hiyo ndio Mungu anaangalia katika ndani ya maisha yako.
na Biblia yugaga nĩ tondũ Ibrahimu gwathĩka na kũneana mũriũ wake wa mũhũri, Ngai akĩgĩa mwĩhĩtwa na Ibrahimu na akĩhĩta na rĩĩtwa rĩake, akiuga kuuma ũmũthĩ Ibrahimu ndehĩta na rĩĩtwa rĩakwa atĩ wee nĩũgũtuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ. Kĩrĩa Ngai endire thĩinĩ wa Ibrahimu nĩ kĩndũ gĩtagwo obedience, nĩgetha Ngai akwambararie, nĩgetha Ngai akwĩhokere maũndũ, nĩgetha Ngai akwĩhokere maũndũ ona Mr. Maina, nĩgetha Ngai akwĩhokere mĩgũnda na ũguo Ngai akwĩhokere igũrũ nĩ kĩndũ gĩtagwo obedience. Kĩgeranio kĩrĩa kĩnene mũno is all about obedience. Ngai ndarĩ na bata na nyama cia sacrifice, Ngai ndarĩ na bata na nyama cia mũndũ mwana wa Ibrahimu kũrĩtwo Isaka. Kĩrĩa Ngai endaga kwa Ibrahimu nĩ kama mũndũ ũyũ nĩ mũthingu na mũndũ ũyũ nĩegũtuĩka obedient atĩ no ehokerwo na no ehokerwo, nĩgetha Ngai akwĩhokere ng'ondu, nĩgetha Ngai akwĩhokere ũini, nĩgetha Ngai akwĩhokere family, nĩgetha Ngai akwĩhokere maũndũ mothe. Kĩrĩa endaga nĩ obedient. Na Biblia yugaga atĩ obedient is better than a sacrifice. Ona ngoma kĩrĩa kĩarĩ gĩtũmire aregwo matunda thĩinĩ wa Ezekiel chapter 27 yugaga atĩ nĩwe warĩ mũthaka mũno na nĩwe wageraga mahiga-inĩ ma goro ma Wakiki na wa Ngoikoni na Thirikini na Mathigeto, nĩ kwageraga kũndũ kwarĩ na mahiga ma goro, kwarĩ na fragrance, na athomi maugaga akoragwo na 32 melodies. No Biblia yugaga kĩrĩa gĩatũmire aregwo nĩ Ngai nĩ kĩndũ gĩtagwo disobedience. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, akĩona we no thaka wake na maũndũ make no aikarĩre gĩtĩ kĩa mũthamaki, akĩaga gwathĩka mbere ya Ngai, nake Ngai akĩmũrega. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, amba ũtige kũrora atumia gũthiĩ Jagataya ndĩrona gũkũ bũrũri na ndigakiuga mejaga harĩ maya ti magerio maya ti magerio ũrĩa arũmĩ. Kĩgerio kĩrĩa kĩnene nĩ kĩrĩa obedience, ũtuĩke mwathĩki. Kĩrĩa Ngai aroraga kwĩ mũndũ gwĩtwo Nebukadneza no mwathĩki. Andũ nĩmathĩkĩre kwĩnyihia nĩkuo gwathĩka, ũguo wenyihia nĩguo kuonania nĩwathĩka, na hau nĩho watũmire Nebukadneza atuo ta nyamũ ya gĩthaka. Kũrĩ andũ manaingĩrio werũ-inĩ, kũrĩ andũ manaingĩrio ruo-inĩ, kũrĩ andũ manaingĩrio maithori-inĩ, kũrĩ andũ manaingĩrio kĩeha-inĩ, kũrĩ andũ manaingĩrio ruo-inĩ ti tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ tondũ kĩrĩa Ngai endaga kwao nĩ kwĩnyihia thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, na maga kwĩnyihia thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao hĩndĩ ĩyo Ngai akĩmatwara werũ-inĩ. Biblia yugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama nĩ tondũ wa ciana cia Isiraeli kwaga gwathĩkĩra Ngai akĩmatwara werũ-inĩ. Rũgano rwarĩ rwa thikũ 10 makĩthiĩ werũ-inĩ mĩaka 40. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, reke ngwĩre kĩrĩa Ngai arenda igũrũ rĩa mũtũrĩre waku nĩ wĩhokeku na kĩndũ gĩtagwo kwĩnyihia mbere ya Ngai na gwathĩka makĩria ya mothe, tondũ maya mothe nĩ matunda ma gwathĩka rĩrĩa watuĩka obedient to God. Ngai nĩ gũkwĩhokera akwĩhokagĩra andũ. Ũguo tũrĩa nyenaga mũnene Mr. Maina na mũthikĩrĩria witũ, rĩrĩa watuĩka disobedient before God, Biblia yugaga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ kweheria eheragia rũirigo, na arĩkia kweheria rũirigo gĩko gĩothe ũgakora rĩtwa nĩ gĩthũkangirio, ũgakora ciana, ũgakora maũndũ mothe, ũgakora rĩrĩ mwehera. Nĩ ta rĩa mũigai wa Njoroge kuuga gĩkũngano kĩanakinya mĩtĩ yothe nĩ tene. Aka disobedient before God, Ngai kĩreheragia nĩ rũirigo, na arĩkia kweheria rũirigo, we no uge wĩ mũrathime, we no uge nĩ ũratherema, we no uge nĩ ũrahika kana ũkahikania, no Ngai nĩaramenya eka mũtego ndagwĩkĩra, na nĩeka mũtego ndagwĩkĩra. Nĩũĩ Ngai barũthi no akũnengera mũtumia ũgĩciria nĩ gũkũrathima, kana akũnengera mũirĩtu ũgĩciria nĩ gũkũrathima, nĩkĩ anagwĩkĩra. Biblia yugaga Ngai akĩbanga ndundu ya kũhũra mũndũ ũgwĩtwo Ahabu, na Biblia yugaga nĩkĩaga mũtongoria itari na Ngai akĩaria igũrũ rĩake. Hĩndĩ ĩyo watuĩka disobedient, Ngai eheragia rũirigo, na arĩkia kweheria rũirigo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku, kĩndũ gĩaku, mũtũrĩre waku, maũndũ marĩa ũreka, warĩkia kweheria rũirigo wambagia kuona things falling apart. Hii jambo limeisha, hii jambo limeisha, hii ni duka nimefunga, hii ni ndoa imeisha, hii ni jambo kana ukaheo kĩndũ gĩtagwo kĩrathimo gĩa gũgũtũria na maithori.
na bibigwa kirathimo kia Ngai andu mathomaga kiugo kiu wega ndungata cia Ngai Ngai kuga ati kirathimo gitima guthutha nikia ndikiro kirathimo kia Ngai na ndikiro kirathimo kia ngoma na ndikiro kirathimo gia kuhiana. There is a human success, there is a demonic success, and there is godly success. Na kirathimo giothe kia Ngai gitiumagwo nĩ maithori thutha nĩ maithori kana kia no kirathimo giothe ngoma no akonagĩra mũtumia atuĩke mageni ngoma no akonagĩra mũthuri uge nĩ Ngai wakwe atuĩke mageni na atuĩke maithori we ũgĩciria ũrenda gwĩtĩĩra andũ arĩa angĩ ũgĩciria kwenda gwĩticĩra andũ arĩa angĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ gĩtama kĩbangĩtwo nĩgetha ũninwo na nĩkĩo ndakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa kĩngĩgũteithia ndũkagwe irima rĩrĩ. There's only one thing, to be obedient and to be faithful unto God in whatever you do. Wow. Amen. Iko kio troka online direta na sati. Au ndio maji sati ashukira kiria hari ya airport hapo bone rugari tumavira bati ndio ketekira ndio rokare bana naira rure juu so ndio kete ubiria-ini ndio kete wira ithie tumaguko mwena wa Malindi andu diaspora na customers ciothe ri he kindu turamaharĩria he kindu kĩriko he kindu kĩriko na nĩ maheo kahinti kanini mere atiriri wona twarĩkanĩra na Barosi ri hapo kindu tũkaheo mwena wa Malindi na project ĩyo ri andu a diaspora ũrĩa tũtoĩ nũ ri nĩ tũkaheana plot cigana 5 free na nĩ turanagĩra tukahikia andu a diaspora ri kwa hiyo project ya Malindi tũkaheana plot 5 na tũthiĩ tukaheo ndio tukaheo njĩra yarĩkũ no ũrĩa tũrĩ atirĩrĩ nĩ tũkaheana plot cigana 5 na plot hiyo tukakuwa free of charge andu 5 asa no tuikurudia mundu wa Mombasa no tuge diaspora nero kana ihenya mu very cheap project ya Malindi very cheap otie twamenderia Malindi unaona utore mare hapo huko mare rajire kamera ingira iko kuingia na nyumba ngare yes watu watembee Kenya wajue Kenya na amenya Barosi regional irathie na mbere yes ya Kenya ndio tekelekia mundu wa Kenya kigenda kuhania kuenda hata inakuwa nini ndio kutoka Malindi kama la kona ni kigo muno ndio ndio miega kuri ndikukuta ingewenda njero cia kato tutarariga kwariria ri ino no nyumbire riko tugukite na gucumekia na kwa crowd ko ndire pesa ndio ndio ya toka kule hapo ya Malindi ndio very soon piso Ngaruiya musharakia goko nĩ mwanjĩhokeirie andũ aya rĩ nĩ ndingĩmatiga ngĩũka nao magĩcemerwo nĩ wega wa mwena wa Malindi arũtĩrĩkia kuoya Ngaruiya video ciĩho reke andũ makuone video nĩ tũkũmonia Barothi akĩrĩte igoti Koko yuko horosi umwaga ri ngende basubikie oya Basta kariganĩirwo basta Kwa maine basta garania la mo ndatiga itu kwa edit Haya,
Kanoge, twende mpaka mwisho. Haya. Umenya hata hima na ilima. Wewe wacha na shipo. Ya protect him in the blood of Jesus. Na mamenya ni arathamira Gitengera. We, kwĩna irima rĩ hau. Kwĩna irima. Oka. Haya. Sawa. Kuja. Asa andũ matirakuona gĩcũri. Acokire kũina kĩrĩa beach-inĩ. Nĩ gũcinda. Gũtirĩ igoti rĩ hau tiga ikoheketwo. Nawe ingĩgwa na thimũ ma. Bueno, subimos. Bueno, meter con algo, sí. Basta ir a mai. Nakunengera wanyondirie kupona ndakendire ndamenya kureba wako akuriwe ikuri kai wikuaga kurumi uturagia gata na ikuru uturagia Akecharira gashira kamudharaba nandasiria ritogero ndiwe mesia yabanyonirie kuoya nindakendire ngamenya kurebata wako akuriwe ikuridai kuiguaga mundu ituturagia gata na iguru ituturagia